Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Igũtha inene kwĩ Rigathĩ wa Gachagua thutha wa mũthiriti wake wa hakuhĩ mũno mũno kũmũtiganĩria. Kũratuĩka Wambũgũ Ngũnjiri nĩathiganĩte mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na akauma mwena wake na akauma mwena wa Itungati kana akauma mwena wa Wamunyoro. Gwatuĩka atĩrĩ na rumors iria ci gũkũ, mũndũ ũrĩa kana kũrĩa Wambũgũ Ngũnjiri arorete nĩ ta arorete mwena wa must go. Kwĩna andũ marauga athiĩte mwena wa Matiang'i na kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, Wambũgũ Ngũnjiri athiĩte mwena wa Mutemi Bokono. If you want to finish your enemy, no nginya ũngĩoya mũndũ ũrĩa amũkuhĩrĩirie mũno kana andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Nĩkĩ? Woya andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, wamonia goodies, megũkũhe thiri cia mũndũ ũcio. Wambũgũ Ngũnjiri akoretwo eta advisor wa Rigathĩ wa Gachagua. Koguo nĩoĩ thiri ciothe cia Rigathĩ wa Gachagua. Twetĩkanĩrie ũguo. Nĩoĩ next move ya Rigathĩ wa Gachagua. Nĩoĩ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua ebangĩte. Akorwo rĩu egũthiĩ mwena wa Ruto, Ruto ndamũhete kana ndamwĩta oro ũguo. Ruto aramwĩta kana must go aramwĩta igetha rĩrĩ, igetha nake amenye ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua abangĩte. Wambũgũ oyũ kana oka mwena wa Ruto araheo wĩra nake must go arenda amenye atĩrĩrĩ, mĩbango ya Rigathĩ wa Gachagua ĩ yarĩ ĩrĩkũ, nĩkĩ akĩrĩ ũyũ arakĩrĩ mũndũ hakuhĩ mũno nake, aroya mũndũ ũyũ ĩgetha amenye next move ya wa kana ya Rigathĩ wa Gachagua. That's the main aim. Angĩkorwo Wambũgũ Ngũnjiri athĩ mwena wa must go, must go amuoete ĩgetha hihi amenye next move ya Rigathĩ wa Gachagua. Now, Rigathĩ wa Gachagua must be very very careful na andũ arĩa arabanga maũndũ make ma thĩiniĩ na ũrĩa ebangĩte. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa kambĩ yake kwĩna spies aingĩ mũno. Nĩ kuonania thĩiniĩ wa andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie kwĩna spies aingĩ mũno. Nĩ abatiĩ kwĩmenyerera na njĩra nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Andũ aya no megũtũmĩrwo, aya mamũkuhĩrĩirie kũmũ bring down. He should be very very careful no mathi kwaria nake ndeto cia undani na their next move. He should be very very careful. Ti andũ othe agĩrĩirwo gwĩta metha-inĩ maragie ndeto cia future. Nĩmonire hingo ĩngĩ Kebaso Morara kauganĩte ta kanjoni mwena wa Rigathĩ wa Gachagua na tukiona mathiĩte nginya a very a big meeting, high table meeting cigana ũna. What happened later? Kebaso Morara as we speak kũratuĩka atĩrĩ na ndeto iria cigũkũ nenda-inĩ agũrirwo nĩ Mutemi Bokono mirioni 200. Koguo nĩ ta athiĩte gũtuĩria mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo na timu ĩyo nĩkĩ marabanga. After kumenya nĩkĩ marabanga, rĩu agĩũka maigua he's the project of Mutemi Bokono. He is the project as we speak. Ũguo nĩguo kũratuĩka. Nĩ tuonire hingo ĩngĩ agĩtetera maũndũ ma kana Ruto gũthiĩ mĩaka 10. We saw it on social media. So Rigathĩ wa Gachagua should be very very careful with these people near him. Nĩambe amamenye wega tondũ mĩbango ĩrĩa yothe abangĩte kwĩna andũ mekũmũthigana. Ũrĩa tuona Wambũgũ Ngũnjiri amũthiganĩte. Wambũgũ Ngũnjiri arũgamaga na kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee ndiũĩ o harĩa gĩkinyĩte, but I'll speak as we speak, it's like kĩama gĩkĩ gĩkuĩte. Angĩkorwo athi mwena wa Matiang'i, I'm not sure kana nĩ mwena ũcio because andũ marauga athi mwena wa Mutemi. Rumors have it athi mwena wa Mutemi. Angĩkorwo athi mwena wa Matiang'i, Jubilee is not popular in Mount Kenya region, so ndikuona ũrĩa egũthiĩ mwena ũcio. Arũgama na kĩama kĩa Jubilee na Azimio Na akĩgũithio nĩ Mathenge ũrĩa arũgamire na UDA. So ndirona ũrĩa angĩthiĩ kũu. Kũu gũtirĩ kĩndũ ekuona. In fact, Rigathi wa Gachagua na timu yao nĩyo ĩna future. Jubilee, I don't think iko na future kama side ya kina Rigathi wa Gachagua. Though by the end of it all, they come in March. So it must be athi mwena ũyũ. So from now henceforth, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩemenyerere mũno, tondũ o acio makũmũkuhĩrĩirie no mahũthĩrwo nĩ aya a mwena ũyũ ũngĩ, ona hihi ona kũmwĩka kaũndũ gatarĩ kega. Nĩagĩrĩirwo amenye nũ nao aratukana nao, nũ nao mararia nao ndeto cia thiri. He should be very careful because kũrĩ andũ othe, kũrĩ andũ arĩa othe, ka kwĩ mũndũ ũrĩa weciragia atĩ no athigane Gachagua, ndũngĩeciririe Wambogo Ngunjiri no amũthigane. But now it's clear that nĩ amũthiganĩte. It's so unfortunate. Na tukona mwena wa Itungati ũhutĩtio. But the fact is, this is a winning team. Na team ya Itungati is a winning team. Kĩama gĩoka thĩinĩ wa Mount Kenya region gĩgũkorwo gĩ kĩama very strong. Rĩngĩ nĩ megũka nĩ tuonie atongoria a Meru video icio ndĩmwĩkĩire magĩthiĩ kũrĩa wa Munyoro, meaning andũ a Mount Kenya region yothe kũrĩa marona kwĩna future nĩ kwĩ Rigathi wa Gachagua, and it's like they have accepted Rigathi wa Gachagua akorwo e kingpin kana akorwo e mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ. Na andũ a Mount Kenya ũngĩona Meru mathiĩte kũrĩa hakuhĩ kaunti ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region magĩthiĩ kũrĩa nĩ ma acceptĩte that their leader akorwo e Rigathi wa Gachagua. But guys, let's wait and see. But thĩinĩ wa politics nĩ gũkoragwo na ũkunyanĩri mũnene mũno, ũkunyanĩri wĩkuo. But anyway, it is what it is. But as I've told you, if you want to weaken your enemy, woyaga andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio nĩ moĩ mĩthiĩre yake, nĩ moĩ thiri ciake, ona tũmaũndũ twake twa bedroom nĩ matũĩ. Nĩkĩo wonaga kaingĩ hingwa mũthuri akĩendwo nĩ andũ fulani, andũ aya nĩ makinyagĩra mũtumia, tondũ mũtumia ũyũ nĩoĩ mĩgende ya mũthuri wake, na mũtumia nĩ ũkoraga akĩneana mũthuri wake aumire thaa cigana ũna, athiĩ kũndũ kũna, ekũgeraga barabara fulani, ũkaigua mũthee ũcio nĩ athire, ũkarigwo kũmenyekanirie atĩa, kumbe ũyũ nĩ atũmĩkĩte. The same thing andũ a mũkuhĩrĩria wa Munyoro abangĩte ũũ, augĩte ũũ, arauga nĩ akarũgama, arenda ũũ, egũthiĩ ũũ, abangĩte ũũ, ekũrehe ũũ, kĩama gĩake gĩretwo ũũ, kĩna ũũ na. You see, that's how things are, ladies and gentlemen. Anyway, mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast.